thaura magatheti thaa icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ na marĩa mahetwo wali gazeti ya Taifa Leo ni maya. Jopo la IEBC lianze kazi mara moja. William Ruto hahitaji kura zote za Mlima Kenya kushinda 2027. Mahabusu wa hepa jela, askari wakiwa mpirani. Wito wanaume wasake na saha visa vya kitanzi vikizidi Mpeketoni Lamu. Kaunti ya Ponea kupokonywa magari kwa ajili ya deni la milioni 51. Asakwa kwa dai la kugushi saini ili kulagai milioni 12. Wabunge Kakamega waanza kuvumisha sha kwa wakazi. Kindiki, magavana Nyakango wasake mwafaka wa basari. Ununuzi wa ardhi ya kujenga kituo cha polisi wagawanya jamii. Mvua yatatiza shughuli za mji wa Kitengela. Ruto apigia debe mageuzi katika AUC. Aladwa sasa ataka Sifuna aondoke ODM ama wamtimue. Mmoja ajeruhiwa, wafuasi wa bunge mpinzani wakipigana Homa Bay. Video za utekaji zaonyeshwa mahakamani Nairobi. Kindiki ataka ukumbatiaji wa dijitali Nairobi. Mbunge latakiwa kuimarisha sheria za kulinda data hapa Kenya. Mchakato wa ubunaji wa IEBC mpya waanza. Nohorosho niguo heto wali gatheti ino no kade kwa IEBC filimbi ya 2027 yalia majukumu. Jopo kazi hilo linalotarajiwa kukamilisha uteuzi wa makamishna Mei litasimamia mchakato wa uchaguzi mkuu ujao, uendeshaji wa uchaguzi mdogo na ubainishaji wa mipaka. Hatimaye William Ruto ateua jopo la kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi ya IEBC. Hai, maria me gatheti ni rare na cio cinerorore na gatheti da tonyambiririe na maria mahetwo litukata thine kambere ka gatheti cio. The gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 bichere haha ne bicaya ule wari Deputy President Rigathi Gachagua na President William Ruto mwenoyo gena gatheti kandika bare knuckled. Gatheti na tarĩria ũhoro wa bara na nditimũrano. Ĩno nĩ bara na nditimũrano iria itarahithĩka. Ũndũ wa gĩciaca gatagatĩ ga Gachagua na President William Ruto rĩu nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo nĩ gĩa kũmbũrana. Tondũ President hĩndĩ ararĩ icera rĩa thikũ ithano kũrĩ mwena wa Western nĩ aratharĩkĩire Gachagua na arahũthĩra ciugo nditũ akiuga Gachagua nĩ mũici atĩ na nĩ mũndũ ũtehotaga wĩra-inĩ. No nake Gachagua nĩ aracokirie mũgwe wa ũtukũ harĩa ũkĩire na arera President atekũbucia na atekũhitha mĩario. Akoiga atĩ agĩko President nĩ arenda kumenya njorua ya ngũkumio bũrũri wa Kenya no abatie kuoya gĩcicio erore na koiga maũndũ maingĩ ma ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo makĩbangĩrwo kũrĩa State House. Ha ũhoro wa atĩ Gachagua nĩ mũndũ ũtoĩ wĩra. Gachagua nĩ aretĩkĩrire aroiga nĩ ma no gũkorwo ndiũĩ wĩra tondũ wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoragwo ĩkĩruta nĩ wĩra wa kũhenania na wĩra wa gũtetera maũndũ ma ungumania. Aroiga nĩ ma President mawĩra macio ma ũhenania na mawĩra ma ngũkumia macio nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ ndikĩũĩ. Gatheti ĩno gatarĩria maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ndikĩrie ndeto icio wega. Gatheti ya Daily Nation gatheti ĩno raiga race against time. Gatheti ĩno raiga rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa gũcoka kwamũra abithaa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩno nĩ yamũrĩtwo na abithaa ayo kenda makehĩtithio. No kamĩtĩ ĩno ĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta. Ririkana nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ marĩa matahotekete nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Na kamĩtĩ ĩno o mbere ya maũndũ macio mothe no nginya ĩkorwo ĩgĩtwo commissioners a kamĩtĩ ya IEBC thikũ-inĩ 90. Koguo ya mena mĩeri 3 a kwamũra commissioners a kamĩtĩ IEBC nigetha macoke nao moke marute mawĩra marĩa maikarĩte oro ũguo matekũrutĩka. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana maũndũ ma ũcokeri wa mĩhaka nĩ maũndũ mekũhotekeka. Mĩhaka yabatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo o mwaka mũhetũku na watho nĩ ugĩte mĩhaka ĩcokerwo ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gũtiũĩkaine kana kamĩtĩ ĩno ndĩgũgĩkorwo ĩkĩhota kũruta wĩra ũcio. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 the making of a chopper scandal. Gatheti ĩno ĩraria ũhoro wa scandal kana gĩcanjama kĩgĩtenda
ya ũgũri wa helicopter haha ngathĩti ĩno raiga nĩ ta kũnyũrũria Akenya. Akenya no gũkaya marakaya, Akenya no kũrĩra mararĩra nĩ ũrĩa magũthirwo mũrigo wa magoti, maũndũ no kũritũha mararitũha, na no ũraigua mũkayo mathukuru-inĩ, thukuru-inĩ gũtirĩ mbeca, arutwo no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa thukuru, kũndũ arutwo marengeirwo maĩ, kũndũ gũtarĩ thitima, treasury ĩratinda ĩkiuga atĩ mbeca nĩ iratũmwo itirĩ ciatũmwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua nginya mbeca cia mwaka mũthiru itirĩ ciatũmwo, arimũ nginya amwe nĩ mararega gũthiĩ thukuru, nĩ kũrigwo megũthiĩ thukuru gwĩka atĩa kana kuga atĩa. No na kwĩna mathĩna macio, thirikari ĩroiga ĩna mbeca cia kũgũra helicopter, na ici nĩ helicopter cia kũhũthĩrwo nĩ ateti, kana hihi helicopter iria wakĩona ikĩhũthĩka hĩndĩ ya kambĩini. Arutwo no mathiĩ na mbere na gũikara ngogo matarĩ na mbeca. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ngathĩti ĩroiga nĩ ta scandal, nĩ gĩcanjama, nĩ kĩũndũ kĩana karĩ gĩa kũnyũrũria Akenya. Nĩ ta ciana ciaku itarĩte kĩndũ ũcoke ũke na TV. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngĩthiaga na mbere na kũrikĩria maũndũ maya me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kambuni ĩkoretwo ĩna mũtaratara wĩtagwo Betika na Community, na kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria timu cia kũrĩa macinani. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu mũngano mwerũ wa gĩsiasa ũrĩa ũtaramenyeka hihi ũrĩa ũrĩcoka gwĩtwo nĩ ũroneka rĩu nĩ wambĩrĩirie gũthugundwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana arĩa me thĩinĩ wa mũngano ũyũ maroiga atĩ mena itanya rĩa gũtua President William Ruto president ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩathana tamu oro ĩmwe tu. Maroiga atĩ nĩ mekũgeria wothe mangĩhota nĩgetha President William Ruto ndakone tamu yake ya kerĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ hena mũngano mwerũ ũrathugundwo wa gĩsiasa nĩ kĩronekanire wega hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa DAP Kenya mararugũragia wabici ciao nene gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Kĩrugũrio gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua na mũtongoria wa DAP K wĩtagwo Eugene Wamalwa. Aya othe nĩ marokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa cioneki cia maheni, cioneki itarĩ cia kinyanĩra, na maũndũ marĩa maroigaga nĩ ũtingiaru wa maũndũ megiĩ mwathanĩre. Oroho haha hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũcemanio ũyũ, Fred Matiang'i nĩ ararũgamĩrĩrwo nĩ senator wa Gĩthii wĩtagwo Richard Onyonka, na kũroneka hihi ona Matiang'i ena wendi wa gũgĩkorwo akĩrutithania wĩra na akorwo thĩinĩ wa mũngano ta ũyũ. Atongoria othe arĩa mararĩtie nĩ maroigĩte atĩ bũrũri ũthiĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya kĩharũrũko, na nĩ maragwetete maũndũ ma ungumania, makoiga ungumania nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũingĩha atĩ ungumania nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa kũmakania gũkũ bũrũri-inĩ. No marokĩrĩire maũndũ ma ũtongoria arĩa maroigaga nĩ ũtongoria mũhotomu, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. No mĩario ĩrĩa mĩrũrũ mũno ĩraikĩtio nĩ ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua. Gachagua akoiga atĩ ungumania wothe nĩ kwĩhĩrĩria wĩhĩrĩirie, na ungumania ũyũ ũbangagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa Rigathi Gachagua. Nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ atoĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ya President William Ruto, ririkane arĩ deputy wake kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ. Aroiga maũndũ mothe marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ maũndũ macio nĩ amoĩ, na akoiga atĩ he hĩndĩ maikarĩte thĩ na president mbere ya gĩthurano, na maikarire thĩ makĩbanga maũndũ marĩa mageka marĩkia kuoya wathani. No ho agathiĩ na mbere akoiga atĩ maũndũ macio mothe mabangĩte president nĩ acokire kũmatiganĩria hĩndĩ ĩrĩa tu aiyũkirie ũhotani. Gachagua nĩ aroiga atĩ William Ruto aingĩra wabici-inĩ nĩ atigire mũbango marĩ naguo warĩ na ngumo mũno wĩtagwo wa bottom up, na agĩcoka kuoya andũ anyinyi, gakundi kanini tu, agĩcoka kuga atĩ acio nĩo marĩmũheaga mataro, atĩ na hau haha niho macokire guthondeka mubango aria roiga ni mubango wa kuhinyiriria muingi, na koiga ati mugaru no ria muingi weritwo ati uroka gwikirwo mbeca muhuko. Mubango uria wacokire guthondekwo ni President William Ruto wari wa guka kobora muingi ati nginyagia muthenya wa muthi andu maboretwo nginya kiria kinini mari nakio riu ni kirikitie kuborwo ni thirikari. Gachagua nĩ arakinyire handũ aroiga atĩ we tayari kwĩheana na njĩra yothe, aroiga kiugo nĩ sacrifice, tayari kwĩheana na njĩra yothe gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndegũcoka wabici-inĩ, akiuga angĩkorwo tũrahinyĩrĩrio na njĩra ta ĩno tamu-inĩ ya mbere ya President William Ruto, akoiga maũndũ no mathũkire kũngĩgĩkinyanĩra atĩ William Ruto ndegũcoka tamu-inĩ ya kerĩ. Nĩ aroigĩte atĩ president ena matũkũya matarahithĩka tondũ atĩ nĩoĩ nĩ arĩkĩtie gũte kura iria ciamũingĩrĩtie wabici-inĩ, kura cia Mount Kenya, na akoiga ũrũrũ ũyũ nĩguo ũratũmĩte president athiĩ thikũ ithathatũ kũrĩa mwena wa Western, gũtarĩ ũndũ ũngĩ arekaga o tiga kwarĩrĩria Gachagua, na koiga Gachagua ti Ndemu Kana Bara acoke gũtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ kwarĩrĩrio kũrĩa mwena wa Western. No Gachagua nĩ arerĩte andũ a Western mehũge, na koiga nĩ gũbangwo marabangwo, na koiga maheni marĩa marabangwo namo no maheni marĩa mahenetio andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ arerĩte atĩ president gũthiĩ Western thikũ ithathatũ, ũcio ti ũndũ mũnene, na koiga Mount Kenya president okaga thikũ ithathatũ o kiumia, na agĩcokera kĩũndũ gĩkĩ mĩaka na mĩaka, no maũndũ marĩa mothe ekaga marĩ maũndũ ma kũbangania na kũhenia andũ. Aroiga atĩ
nigetha andu gicigo-ini kia Mount Kenya maheneke. President William Ruto okaga na ngeithi cia Gikuyu ati ageithanagia mwathani agocwo na ati president nioi thoko yothe na nioi barabara yothe na ritwa na Gachagua koiga maheni maya nimo matwaritwo Western na nomo matumire andu a gicigo kia Mount Kenya makorwo makiingira giturenge-ini. Uhoro-ini wa ngukumio Gachagua niarigite ati President William Ruto ni mundu uria utabatie gukorwo akira kana abatie gukorwo wa muthia kwaria maundu megie ngukumio kana ni mundu utabatie kuorota andu aria angi kumera ni moingumanitie na koiga ungumania wothe uria urathinia bururi wa Kenya ubangagirwo kuria State House. Niaroigite ati mibango mingi ya thirikari ibangitwo nigetha mbeca cia muingi irio na ti mibango ya guteithia muingi, ni mibango tu ya gwetha mbeca uria cingicoka gutuika ni cia himbitwo. Gachagua niaragwetete koiga ati mibango ino ya ngukumio ikibangwo kuria State House onake deputy president angiathire kuona president aigagwo nja nigetha eterere micoro ino ikorwo ni yacoreka. Na aroiga ati mubango wa nyumba cia raithi haha ti mubango wa guteithia muingi, aroiga ni mubango wa ungumania mutheri. Na aroiga andu anene thirikari ni marehire mubango uyu wa nyumba cia raithi nigetha marie na koiga aya anene thirikari nio marendia thimiti wothe na cuma yothe ira irahuthika hindi iria nyumba ici cia raithi irakwo ni thirikari. Aroiga ni undu wa kiundu giki kia ati haha niho hena irio cia gukirio ni anene a thirikari. Aroiga nikio a Kenya matarahumukio nikio Kenya matarahurukio na koiga nikio muingi urarengwo mbeca hakuhi mucara wi wothe na koiga mbeca ya Kenya mararengwo ciothe irathi ati maundu-ini maya ma manyumba-ini ma raithi ati ti mbeca irathi kumateithia, ici ni mbeca iratengerio nigetha ikorwo ikiingira mihuko-ini kana muhuko-ini wa mundu. Na koiga ni andu anene muno thirikari ni Gachagua niorigite ati mangikakinyanira na moe thirikari magoti macio mothe ma manyumba ni makaninwo nigetha Mukenya atige kuhinyiririka. Na koiga Kenya ingi marathio kwamukira karatathi ka mucara wothe urathie na thirikari. Kalonzo nake arugama niarigite ati marenda muungano wa atongoria othe a mung'ethaniro na aroiga MPs othe mabati gukorwo makiinukio tondu MPs aya nio metikiritie ungumania uyu wothe ukorwo ugithie na mbere. Ona ni aroririe MPs kana aroria kiuria uria MPs mangitikiria thirikari ithie na mbere na kunyita andu aya migwate. Kalonzo niaroigite nima President William Ruto niakoretwe na mubango wa uria andu gicigo-ini kia Mount Kenya magithutukanio na mamukwo na aroiga giki ni kiundu gitangihotekeka no ni aretikiriria aroiga kwina mubango kana kwina ithugunda ria gutigirira andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni matuika isolated kana ni mamukwo. Onyonka nake niaroigite ni gutumatwo ni uria wari minister wa interior Fred Matiang'i na aratumitwo na ndumiriri ati Matiang'i no ende gukorwo akiutania wira na atongoria aria angi mahanaine meciria rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard. Githi na mbere na gatheti ino. Andu gicigo-ini kia Mount Kenya mena guoya munene ni kuona wega kwina mathugunda ma gucokia gikundi kia wikinae kiria kiuikaine ni gikundi kiruru kiria gitagwo kia Mungiki. Giki ni gikundi giekire maundu maingi me magigi gicigo-ini kia Mount Kenya. Ni gikundi giathiaga gitagia andu mbeca kia hinya ni kianangaga atumia nginya atumia akuru makiragwo ni kuruithio mararuithio. Na gikundi giki ni kioragaga andu hindi iria giathiaga gikamathija taburi. Gatheti ino raiga nikio kwina kihana kwina kigagayo kinene gicigo-ini kia Mount Kenya kigie kumbwo weru gwa gikundi giki kia Mungiki tondu uria wari mutongoria wa gikundi giki Maina Njenga niaroneka ni ahetwo hinya mweru ni thirikari na niritwo eke oria ekwenda gutare na kurio tayari kuratuika ene ngari cia ukui wa muingi Kiambu na Murang'a ni maraiga ni mambiriirie gwitio mbeca ni maraiga nyana kesi ciena hinya na ciena ucamba ni gukorwo ati Maina Njenga riu niaroneka ni aragitirwo ni thirikari. Afitha umwe wa sector ya watatu mwena wa Kiambu no ndarenda kugwetwo niaraiga ati thirikari ibatie gukorwo ikimenyerera muno nigetha ndigacokeria andu a Mount Kenya damathia ya manamagia na macokerio damathia no ndo wa itumi cia giciasa hindi iria Mungiki wari na hinya. Mungiki wahanaga ta thirikari ya kado. Mungiki ni wari na KRA yao ya kado tondu ni metagia nginya mbeca iria hiana tari cia gwitio magoti. Gutire muhuri ono mwe wa biacara wari handu hega na aria marega kuruta mbeca ici ndi matharikagirwo ona angi magacoka gutuika ni mekuragwo. Mungiki wakinyite handu ugaturika biu ati nginya hindi iria kwaracio ni mathiaga gwitia mbeca gicunji kia ruracio ruria wareherwo na ndungiakire nyumba utambite kumariha andu aria othe mageragia gwaka nyumba meragwo no mahaka mabe maneane mbeca kuri Mungiki nigetha mete kirio make. Kundu kumwe kuratuika aya Mungiki ni mathiaga nduka-ini makirogotaga mbeca na ni moigaga ati ukiendia iria kana ukiendia matumbe hari matumbe 10 moigaga itumbe rimwe ni riao hari rita 10 cia iria moigaga rita imwe ni yao gwakinyite gugathuka uguo na ni gwacokire gukihuthirwo hinya muingi muno gukorwo gicigo kia Mount Kenya gukorwo gitari na Mungiki kunina Mungiki ni undu wacokire gutuika undu wari murito muno.
no ri mwege kioyo ni uroneka ni uracokio na kuratwika mundu unginyita mungi kibaru no onekanire ni thu ya gicigo kia Mount Kenya tondu haha andu a gicigo kia Mount Kenya na tuge agikuyu ni kuoneka maroneka marenda kurikaniririo nigetha mariane o wenyewe tondu aya metagwo mungiki no ciana na no andu a gicigo kia Mount Kenya koguo ni Mount Kenya iracikithanio na Mount Kenya no ni kuratwika ati mungiki urekereirio nigetha wagagie na utiti munene na Rigathi wa Gachagua no ririkane mungiki ugithia na mbere na kwagagia Gachagua no ho ricoka kwagageria Mukenya wa kawaida tondu giki ni kiundu tayari kuratwika ni kiambiriirie muhunjia omwe ni ariga ni kihana uhinga munene ati Kenya ni gutumira atuma borithi kuria Haiti makahurane na gengi cia wikinai no guko bururi-ini gengi ici cia wikinai ni kuheo iraheo hinya na ikoneka ikiheo hinya ni thirikari muhunjio ni araiga ati munene wa gengi ya Haiti witagwo barbecue na Maina Njenga araiga ni kindu kimwe tondu aya ni andu amwe mekaga maundu me magigi ona manatharikira andu hihi ona andu angi magacoka gutuika ni makua muhunjio ni araiga ati a Kristiano aria moimirite kanini na kanene makoro magikiria President William Ruto kura magikia kura na njira nene aya nio mokaga kutharikirwo na kwanangwo ni gikundi giki kia mungiki na karia na ruo na karia na kieha ngithi na mbere na ngatheti ino tia The Standard ngatheti ino nerathie na mbere na ndeto ya gikuo kia njore ya marathon witagwo Kamau wa Wanjiru ni kwiritwo ati Kamau akuire thutha wa kugwa kuma ngoroba-ini na gwacoka gwatuika ati akuire kimutino ati tikuragwo oragirwo no na kwinacio ona kwiritwo guo kwina ciuria nyingi muno kwi maundu manoneka mena mahoro mbere ngatheti-ini roiga ati uire uria warutitwo igoti-ini wiyuire mahoro na wira uyu nduronekana ukiringa na oho kwina kiriga tondu mbica cia CCTV iria ingionanirie maundu maria mothe mathiite na mbere kuratuika mbica ici ni ciatuikire ni ciagwo gutimenyekanaga uria mbica cia CCTV ciorire tondu ni kura ciorire gutimenyekanaga ciorire atia na gwatuikite mbica icio ni ciatwarwo kuria gwa borithi no CD iria yari na video iyo ya CCTV ni yacokire gucenjanio igithie gutemanio kuria igoti-ini CD igikorwo itari na kindu yari utheri yari blank gugituika ati kurorwo original footage na original footage igitio ni jaji no igicoka kuneanwo yari nuthu icunjĩ imwe cia CCTV na original footage ona kuratuika ni yatharitio mbica ciothe iria ingionanĩtio ũrĩa Wanjiru angĩkorwo nĩ gũkĩgwagũire kũratuĩka ciarorwo itiarĩ nyina wa Kamau we nĩ atwĩrwo igĩte atĩ mwana wake nĩ kũragwo oragirwo na koiga no kĩo nginya mbica icio cia CCTV ciakinyire handũ igĩthario na CD igĩcoka kũiywo kana igĩteo nĩ kwĩragwo atĩ mbica cia mbere kũringana na nyina wa Kamau oiga atĩ mbica ici cia mbere nĩ cionanagia arũme atandatũ arĩa nyina wa Kamau oigaga atĩ marĩ abithaa a borithi atĩ aya nĩ monekanire makĩingĩra mũciĩ na koiga acio nĩo macokire kũraga mũriũ wake oho nyina wa Kamau nĩ oigaga atĩ athiĩ mocarĩ nĩonete mwĩrĩ wa Kamau na Kamau atĩ agũthĩtwo mũtwe ũru mũno na agũthĩtwo thithi nginya ihĩndĩ rĩkaumĩra ũũ nĩguo nyina wa Kamau aroiga reke ngũtarĩrie nĩ aroiga nĩ maikarĩte thĩ na makarora mbica ici wega na makĩrora mbica ici mũka wa Kamau wĩtagwo Triza Njeri hamwe na mũborithi mũnene wĩtagwo Isaac Onyango na andũ angĩ matagwetete matiarĩ oika marĩ na andũ aingĩ atĩ maikarĩte makerorera mbica ici wega nĩ aroiga mbica icio nĩ cionanagia Kamau akĩinũka gwake na atĩ mbica icio no cionanĩtie Njeri ũyũ mũka wa Kamau ona akĩagĩkinya mũciĩ na atĩ akinyĩte mũciĩ thutha wa Kamau na kĩndũ ndagĩka 18 nyina wa Kamau akoiga Njeri arehetwo nĩ ngari ya manager wa Kamau na atĩ aingĩrĩte nyũmba kana aingĩrĩte compound ahũthĩrĩte kageti kanini keho ka mwena-inĩ oho atĩ thutha wa ndagĩka 2 nĩ kuonekaga mũtumia ũngĩ na mũtumia ũyũ ndamenyekaga no akĩingĩra na mũtumia ũyũ kũratuĩka aingĩra gũkũ compound matawa mothe makoneka nĩ mahorio kwahorio matawa thutha wa ndagĩka nyinyi Wachimani nake nĩonekaga arĩ na toci na akoneka akĩhingũrĩra arũme angĩ atandatũ kĩhingo na aya arũme othe atandatũ kũratuĩka mahũthagĩra toci ĩmwe na atĩ othe marĩ na nguo njirũ koguo matiamenyekanaga wega ona matiahotire kuonekana ũthiũ atĩ arũme acio othe atandatũ nĩ macokire kũingĩra nyũmba na atĩ maingĩra nyũmba nĩ kuonekanaga ngari ĩngĩ ĩkĩingĩra na ngari ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ ngari ya Land Cruiser ya Kamau no yatwarithagio nĩ mũndũ ũtaramenyeka arũme acio atandatũ maingĩra nyũmba nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũroneka mbica-inĩ kana gũtirĩ ũndũ mũnene wonekaga mbica-inĩ cia CCTV no nĩ macokire kuoneka moimĩte na makiuma ihenya na makĩingĩra ngari ĩno ngugĩte Land Cruiser ĩno ya Kamau wa Wanjiru ĩno ngari yacoka gũtwarithio nĩ ndereba ũtoĩkaine moima atĩ no rĩo matawa macokire gwatio na matawa magwatio atĩ Teresa rĩu nĩ aroneka akiuma akĩaragia na thimũ na atĩ balcony-inĩ he mũndũ onekaga akĩheneria nyina wa Kamau akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo Teresa nĩ onekaga kana nĩ aroneka magĩcoka kuoyana na andũ angĩ atatũ arĩa nao makoretwo makinya koguo akiuma akĩaragia na thimũ he andũ angĩ atatũ makorirwo makinya na andũ aya nĩ maramenyeka atĩ ũmwe arĩ James Mara ũcio ũngĩ etagwo James Stephen Maina na ũcio ũngĩ agetwo Gaitha Maina
Uyu Mara ndagweta mbere ari ndereva wa rori ya Kamau no ni afutitwo wira nyina wa Kamau nigaga ati gutiri handu kamera yonanirie mwana wake akegwa agathi na mbere na gukinyiriria Kamau ni kuragwo oragitwo oho ni kuri kiriga gia cuma igiri ciakorirwo bedroom ya Kamau cuma ici ni kiciekaga bedroom ya Kamau oho nyina wa Kamau nigaga ati ni kore na thakame bedroom na ni kore na thakame sitting room na koria thakame agikorwo Kamau ni kugwa gwite kuma ngoroba-ini akagwa o kuria thi thakame yathiete atia sitting room na thakame yathiete atia bedroom kuratwika ni kore na thakame ngi murango-ini inoigaga ni monete thakame thiini wa bedroom yari thi tairo-ini ruthingo-ini na frame-ini ya murango ni monire thakame oho ni aroiga ati mbica cia CCTV ciari ikonerwo kuria go borithi no moiga cikonerwo borithi ati Triza na muborithi uyu munene ni maregete biu makoiga mambe macionere mucii na niho monire maundu maya mothe no riu ningi footage ino gikinya kuria go borithi ikiaga na ringi gicoka gutwika ni yathario nyina wa Kamau aroiga Kamau orageirwo nyumba no kio thakame yari nyumba no kio thakame yari nginya murango-ini na no kio thakame yari ati ruthingo-ini no mwiri wake wacokire kunyugutwo thi nigetha kuonekane kari Kamau kugwagwa oho ni aroiga kihinda-ini kiu mwari wa nyina na Triza ni mutumia wa Kamau ati witagwo Wangeci ni acokire guthie bedroom akihingira na akihura thakame na ati nyina wa Kamau ni amuririe gitumi gia gwika kiundu giki kiria kironeka kari kiundu gia guthoga wira no he undu ungi haha munene munene kana pathologist wa thirikari uria wekete uthuthuria mwiri witagwo Dr. Moses Jue uyu ni wathurimite mwiri wa Kamau ni igaga mwiri wa Kamau wari na nguraro iria ironeka itiringaine na igwa nguraro cionekaga ti nguraro cia kugwa ta nguraro ati iria ciari mutwe wake cionekaga ti cia kugwa ciari cia kuguthwo na kindu kiritu Dr. Mogo uyu ndagweta uge wake ukanyitwo ni ndagitari ungiretwo Dr. Emily Rugene na muthenya uyu Kamau akuire ainukite na muhiki wetagwo Nduta uyu muhiki ni oikaine ati ari mwendia wa baa kuria Nyahururu no ni kuratwika ati uthuthuria wothe naguo ni wonanitie Kamau hindi no akuire ni anyuite njohi na akanyua njohi nyingi muno anyuite gikiro kinene muno kia njohi maundu macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti nayo ya Daily Nation riu kamĩtĩ ya ABC nyahota gukorwo ikiumbwo kaire ni kamĩrĩ itatũ yũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kwamũra commissioners kamĩtĩ ĩno ya IEBC kamĩtĩ ya wamũrani nĩ ĩrĩkĩtie kwamũrwo na abithaa ayo magacoka gũtuĩka nĩ mehĩtithio kamĩtĩ ĩno ya kwamũra IEBC na members kenda ĩna members erĩ kuma PSC ũmwe wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ũngĩ wa kuma kwa rũhonge rwa ISPAC angĩ erĩ nĩ a kuma kamĩtĩ-inĩ ya ciama cia gĩũteti na nĩ harĩ na andũ angĩ erĩ kuma ikundi-inĩ cia kĩndini rĩu kamĩtĩ ĩno ĩna thikũ 90 cia kwamũra commissioners erĩ wa kamĩtĩ ya IEBC wĩra ũmwe ũkĩrĩtie mahinda ne gukorwo gutikoretwo na kamĩtĩ ya IEBC na maundu megiĩ ucokeri wa mihaka no riu kwina mwihoko hihi wina uyu wata gukorwo kirutĩka mwaka uyu no ririkane uyu ni wira utari muhuthu ni wira muritu muno tondu watho ni ugite mihaka ibati gukorwo igicokerwo ihinda-ini ritatigarĩtie kana ritanyiheire mwaka ũmwe mbere ya githurano wira ucio ni ukuhoteka kihinda gĩkĩ gĩtigarĩte tutiũĩ ni tukuona maundu ũrĩa maregĩikara no ni tuthiĩte hathara nene na muno na tugakĩrũkia ikĩro iria twetwo cia gĩgatiba nĩ ihinda rĩrĩ rĩothe tukoretwo tutarĩ na kamĩtĩ ya IEBC githi na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation athũkũmi ngathĩti ĩno raiga no gũthĩna marathĩna andũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo mawĩra andũ a payslip aya no kũhorokera marahorokera nĩ ũndũ wa magoti marĩa marehetwo nĩ thirikari ya President William Ruto magoti maya mathiĩte na mbere na kũingĩha athũkũmi mathĩnĩte nginya rĩu atĩ kĩroto kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũgũra ngari kĩroto gĩkĩ gĩkĩ o ũguo no kĩroto gĩtangĩhota gũkinyanĩra ũrĩa gũikaire na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa magoti gĩkĩro kinyagia kĩa 45% ya mũcara irathie magoti-ini aria mararengwo mucara munini muno mararengwo 45% ati we wina ciringi igana rimwe ciringi 45 ni magoti ma thirikari muthukumi ngathĩti ĩno roiga athinekanĩtio nĩ magoti marĩa President William Ruto arehire nĩ arehire magoti ma nyũmba magoti marĩa metagwo ma UHC maya nĩ magoti marĩa magĩtagwo ma chief mũndũ arengagwo gĩkĩro gĩa 2.75% ya gross ya mũcara manyũmba 1.5% ya mũcara ũririkane NHIF andũ marutaga ciringi 500 na mbeca ici ciaingĩha mũno harĩa ha NHIF mũndũ ndakĩragia ciringi 1,700 no rĩu gũkũ gwa chief ũririkane nĩ 2.75% ya gross na ũririkane mũthũkũmi ũyũ rĩu ningĩ nĩ wateng'eretio nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato igoti rĩa NSSF rĩrĩ ndagũta narĩo nĩ rĩrote kuongererwo na ngathĩti ĩgatarĩria kwambia mweri wa February maruta ma NSSF mahota gũkorwo makĩongererwo makinye hihi nginyagia gĩkĩro gĩa 6% haha nĩho mũthũkũmi egũgĩcoka gũtuĩka nĩ athinĩkanĩra biũ riboti ya Auditor General nĩ yugĩte atĩ rĩu athũkũmi matirĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ na nĩ matigĩte gwĩka maũndũ nginya maũndũ ta ma ũgũri wa ngari ona arĩa makoragwo makĩheo ngombo arĩa mandĩkĩtwo wĩra makaheo ngombo cia kũgũra ngari matiracihutia tondũ nĩ waigua 45% ya mbeca irathi magoti na hĩndĩ ĩno rĩngĩ mũndũ nĩ akoretwo ebangĩte ena marũni mangĩ nĩkĩo Kenya
marathi na mbere na mathuguta nä kå igua no gå thä na marathä na no kå horokera marahorokera no andå arä a me itä ici nene no gå itanga maraitanga mbeca na MPs magä na mbere na kuga atä nä mekwä yongerera må cara tå kä aria maå ndå macio thukuru cia secondary cia thirikari no maithori na mbugĩrĩrio tondũ wa thĩna ũrĩa wĩ kuo wa wagi wa mbeca muthenya wa ira ministry ya githomo nĩ ĩretĩkĩrĩte koiga nĩma atĩ kwĩna thĩna mũnene mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca no tondũ thirikari ĩroiga gwĩna thĩna nĩyo ĩtatũmĩte mbeca kuma mweri wa December kiugo gĩkoretwo hĩndĩ ciothe atĩ mbeca nĩ igũtũmwo mathukuru-inĩ o kiugo gĩkaheanwo no gũtirĩ mbeca ikoretwo igĩtũmwo Januari nĩ gũthire rathira gũtirĩ oro na teni ĩtũmĩtwo mathukuru-inĩ na gũkerwo mbeca atĩ igũtũmwo kiumia gĩkĩ no na gũkĩragwo mbeca igũtũmwo kiumia gĩkĩ uririkane ti rĩa mbere kuma ĩrĩa thukuru ciacokirwo gũtuire kwĩragwo itigũkĩria kiumia gĩkĩ nginyagia mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ kũratũmwo mbeca gaka kaũndũ gatĩ mbeca nĩ igũtũmwo nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario oro mũthenya ngathĩti ĩno raiga thukuru nyingĩ itirĩte aruti a wĩra ona arimũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ bodi amwe matirĩtwo kuma mwaka mũthiru kũngĩ thukuru kũratuĩka nĩ irengeirwo maĩ nĩ irengeirwo thitima arimũ maroiga gũthũkĩte ũru mũno ona mararigwo megwĩka atĩa tondũ matingĩhota gũkorwo makĩingata ciana macicokie mĩciĩ na angĩ makoiga ona mabatiĩ gwĩtĩkĩrio makĩrĩhagia aciari bithi tondũ nĩ gũthũkĩre biũ kĩrĩkia na marĩa mengatĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩu engineers nĩ maregete kwamũrwo kwa Aisha Jumwa nĩ amũrĩtwo thĩinĩ wa Kenya Roads Board nĩ atuĩtwo mũnene wa bodi ĩno ya mabarabara engineers maroiga Jumwa gũtirĩ ũndũ oĩ ona ũmwe wĩgiĩ engineering makarigwo arĩthia kũruta wĩra atĩa wa kũrora ũkinyanĩru wa barabara maya nĩ maũndũ ma engineering na maroiga mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na kũrũmbũiyo nĩ mũndũ onake wĩna gĩkĩro ta gĩkĩ engineer engineers maroiga wĩra wa Kenya Roads Board nĩ gũthũrima barabara na kũruta mataro megiĩ standardization ya barabara makoria mũndũ toĩ rĩ kaũndũ ũrona kamwe ka engineering rĩ haya tũgũkinyia hau